Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karung'e Mathioya nĩkuo mũingĩ ũgomanĩte kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Ahadi Kenya ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya mũtumia wa nyabara wa mamĩnĩsta Tessy Mudavadi. Arĩa twaranĩirie nao morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ta mũtaratara wa SHA amu andũ aingĩ makoretwo magĩthĩnĩka. Tumeomba serikali iingilie kuhusu SHA ndio watu wakitibiwa hakuna malipo, ndio watu wasaidike zaidi juu watu wanateseka sana na hawana kazi, wengine ni maskini na wanataka usaidizi kutoka kwa serikali. Thibitarĩ ici citũrigicĩirie cia Karung'e na kũrĩa kũngĩ nĩ tũkwenda ndawa na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ na tũthiĩ na mbere na kũhota kũruta mawĩra maitũ. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu Stanley Kamau nĩ athingatĩte thirikari cia kaunti gũtumberia dispensary iria ikuhĩrĩirie mũingĩ matũũra-inĩ na gũtigĩrĩra cirĩ na arigitani na ndawa cia kũigana. Thibitarĩ iria ciarĩ kuo cia dispensary macirehe hakuhĩ na andũ, irehwo haha nĩgetha atumia aya akũrũ matangĩona nginya bea ya gũthiĩ thibitarĩ Mũrang'a kana Kĩrĩa-inĩ magathiĩ haha rũgongo na mũrehe ndawa cia maũndũ macio ta diabetes na ndawa iria ingĩ, ĩtiguo ciĩkĩrwo ndawa thibitarĩ icio ciĩ gũkũ macinani. Nake mũrũgamĩrĩri mũtumia wa mĩnĩsta mũnene Tessy Mudavadi nĩ athingatĩte mũingĩ gũthiaga kũrorwo mathibitarĩ-inĩ rĩrĩa magĩa na thĩna wa mwĩrĩ nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ gũkũrĩra mwĩrĩ. I encourage our leaders, their families and their caregivers to prioritize routine health screening and well checkups as part of our historic approach to health aging. Prevention and timely treatment will significantly improve their quality of life. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karung'e Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.